Thengio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV haria hothe uri thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya. Gutire handu ithu Inooro tutari riri ni thaa ria keri ria tabarira ya Inooro rucini tugucaragiria tetina atongoria kuma kundu gutiganite magoka tukamoria ciuria cia gwaka bururi, cia gwaka matura, cia gukuria na cia gucaria kihonia kia mathina maria tukoragwo namo. Gutire kundu gutari mathina makuo to Kenya wana mabũrũri maria mangi nginya ruraya no kuri mathina. Gutire handu atari mathina ko tutikamena matura maitu kana tumena bũrũri witu tondu wa thina uria uri ho. Thina uria twinaguo tungihota kugarura kana gucenjia ni kugarura atongoria aria matarutaga wira na kugia na atongoria aria makuite Wanjiku ngoro-ini ciao na meciragia uhoro wa Wanjiku ende ciothe na mangihota gukorwo makirehe ugaruruku uria mundu turi naguo thiini wa matura maitu. Thengio muno twina muthuri wetagwo Stanley Gathogo wa Gikonyo. Kwao ni Rwathia Kangema no Nairobi kwao ni Starehe nikuo atwarithagiria na mbere maundu make. Enere uri warugama ringi gitigia siasa kana hindi urenda kurugama? Bwana kama waka ngethene ndugwamite mwaka wa 2013 okay. Na tutiakihotire guthii na mbere. Wonire atia hindi iyo wa Gikonyo? No njugire na githungu ni twatwikire leaked out, ni twairwo na turehoka mwaka wa 2017 utigucokerwo uria gwekirwo. Ni mwairwo inyuĩ inyu mwagire kuyana mundu maundu meri moru matigithondeka undu mwega. Maundu meri moru, two wrongs cannot make right. Na urugamiriri uria wagirwo ni gukorwo iho niguo tungirunga. Handu hatuture tuinaga ati ni kuiyagwo. Aya mwayeirwo gikiro kiriku? Twairwo gikiro kia nomination. Nominations na nicio riu turorete thutha wa mieri iri uguo na thiku ciganona. Gwathire atia na gucia niho kwenda kurongoreria murango wa thutha? Hindi ria andu metirwo maumire nigetha mathie magaikie kura cia nomination kana cia gwetha mujumba wa kiama. Twakorire andu aitu mokite na magoka na namba nene muno matiarekirwo maikie kura, ni mahingiriirio. Ucio ni undu umwe. Undu wa keri, andu aria mathurithanagia gutire ithuĩ twari candidates waheirwo na vathi ya kuparticipate andu acio ati no now. Koguo undu uria wari ho it was complete asham. Ni maheni matheri tondu hindi ria ko ni mujumbe anyitete agatuka ni orari handu aria marathurithania no oramakua na ngari ciake no oramenya gituo ni kina no oramenya kuria ningi kuri coka guthi gutarirwo kura. Undu ucio wari wa kuiya githurano. Maratathi marutagwo na photocopy. When maratathi ni mathira ni magirwo na hau photocopy ikarutithio. Andu ake ona ni makinya handu ta maguthira andu aya angi nigetha maingire tondu ni mubango muhuthu muno koragwo gwikwo kama wa Kangethe. No uri mundu mugeri ndungimenya andu ta 50 makaigwo haria mbere na makahinga. Leu o mundu aoka agatonyo, o mundu aoka agatonyo, o mundu aoka agatonyo. Leu inyue mugwikara na muingirire raini-ini thinashara ya rucini thaa 11 mutiri murekia kura. Haya tondu ya 50 ni mahingire. 50 ni mahingire. Raini ndirathonga. Na raini ndirathonga. Kurahituko wao akaigirio. Koguo mundu ucio na gwikia kura ni gwikia ta maita mana kana maita matano. Tondu akuma St Peter Cravers ali Moi Avenue acoke athie kuria New Gara aikie, acoke ume hau athie Pangai-ini na aikie. Nona mahinda mamwitikiria ni agucoka kura iyo athie aikie areheta Kariuko.
na ngwiciria kiama gigutu atongoria kiama ni murengo ria guthiaga uguo niguo guthiaga riu koguo inyuĩ mũgũikara hau nĩ kũrĩ icoka gũtangathwo na SRS ta thaa kenda atĩ mathaa nĩ mathira kana kura nĩ ciathira no Wanjikũ arĩ o raini-inĩ na ndareka atĩa ndaraikia kura mundu uria mwega gũikia rita rĩmwe gwĩtuka atarĩ araikia kura ndarĩkia ona hanini rĩu kwahana ũguo kũrĩka atĩa githĩ mũndũ ũcio wathurwo nĩ acio 50 arĩa mambire gũikia na arĩa ao maroka makĩingĩragio ithe ndateithĩra mũrango wa ũrĩa ngwĩrire mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe koguo tondũ athurwo nĩ andũ anini athurwo nĩ andũ anini ndarĩ hĩndĩ akona andũ arĩa aingĩ mena bata na no ngũhe for example tarĩ mũjumbe ũrĩa athurirwo rĩ athurirwo voti ciothe cia Starehe 140 athurirwo nĩ kura 1,500 na niĩ ngĩthurwo ndĩ namba 2 nĩ kura 1,500 rĩu nĩ warĩkia kũigua na thĩinĩ wa general election mundu oro ucio agathurwo na kura 65,000 no harĩa nomination ĩrĩ athurirwo nĩ andũ 1,800 rĩu ũngĩtua kuona na registration yothe ya Starehe nĩ andũ 140 ũguo na ũngĩyũria rĩ athurwo nĩ andũ arĩa anini kana athurwo nĩ andũ arĩa aingĩ athurwo nĩ andũ arĩa anini koguo ndarĩ hĩndĩ agakorwo arĩ responsible ya andũ arĩa aingĩ andũ arĩa mamũteithĩrĩria ũhoro ũcio wa rigging acio no maũtũra marĩ andũ ake thengiũ mũno bwana Wagĩkonyo nĩ watara mũno rĩrĩ arĩa maraingĩra ũteti rita rĩa mbere nĩ mamenya gĩũthiũ ũrĩa gĩũthagwo na mũthako ũcio wa nomination ũrĩa ũthakagwo rĩu we ũngĩenda gwĩkwo atĩa tondũ nomination nĩ iroka nĩngĩenda mũthako ũcio no ũcoka rigging ndĩkagwo thĩinĩ wa general election rigging yambagĩrĩria thĩinĩ wa nomination na mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na nĩwe party leader na nĩtũmwĩhokete mũno wa Jubilee Party ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ciugo iria aragwetire cia goro mũno atĩ IEBC nĩyo ĩgwĩkithia gĩthurano thĩinĩ wa Jubilee Party na nĩ twĩna tũmũhuhu tũraigua tũnini atĩ no ũkorwo ĩtarekithio nĩ IEBC tũmĩhuhu tũu nĩ tũũru mũno tondũ andũ acio mararehe tũmĩhuhu tũu atĩ gũtigekithio nĩ IEBC acio nĩo experts a rigging acio nĩ experts a rigging rĩu rĩ nĩgetha mambĩrĩrie kũnina andũ hinya na kũmahũra o kahoro gũcoka ũkinya harĩa rĩ ũkaigua gũtirĩ IEBC nĩ atuĩka busy IEBC nĩ ĩretia mbeca nyingĩ IEBC nĩ ĩreka atĩa nĩgetha rigging machinery ciao irute wĩra rĩu ũguo nĩguo ndakiuga mũtongoria wa bũrũri na nĩtũmwendete mũno Uhuru wa Kenyatta nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũmia na IEBC a very responsible body commission ikithie erute wĩra ũcio gwathura gwathire rĩ wekire atĩa rĩu niĩ ndikuga nĩndacokirie appeal tondũ na gũcokia appeal kũrĩa tũngĩacokirie ũracokia o kũrĩ TNA koguo ndaumire kĩama ndiaumire kĩama ũgũcokia kũrĩ TNA na TNA oro ĩyo no ĩgũcoka the prosecutor, the judge, and the jailer. Ucio nä å ndå tå tangäatigire tå gä thiä naguo na mbere rä u tondå nä wekwo rä u rä tå rorete harä a kara karå mä irwo na nä thikå nini ndigarugo na ngathäti cikiuga ihinda inini ta mä eri ä rä kangä rå mwo rä ngä å geka atä a ndikũhota kuga ũrĩa ingĩka mũndũ gwĩtwo
Kamau wa Kang'ethe nio no njokire kuri andu a Starehe ndimere tondu ningi ni muona ne kia yore ngiri mukwere twike atia andu a Starehe nio makadecide ni atia maguka na mena uru mwingi muno bwana Kamau wa Kang'ethe ni undu ni moi mathina macio tukugwetete hau mbere marehirwo tondu wa mundu kugera murango wa thutha na kogo de na responsibility ya andu aregi a Starehe. Haya, thengio muno twina muthuri gwitoga thogo Gikonyo wa kuma kure Starehe. Thengio muno Mheshimiwa Joseph Kiuna ni ndiramenya we inoro-ini sana ni ndona ndumiriri yaku ni urathi na mbere na gutwirorera tafarire no ya inoro rucini wa Gikonyo urenda niki gutwika mubunge wa Starehe niki giki kigoro-ini yaku kirakwira twika thurwo Starehe. No wega muno Kamau wa Kang'ethe ni undu ndi umwe wa andu aria marutagira biacara thiini wa Starehe kwa miaka mingi na ni ngoretwo ndi mutongoria wa Starehe na ngathi icio ndakwira na ngakorwo nie ni ndi na ndawa Kamau wa Kang'ethe nie ni ndi na ndawa ya murimu uria withini wa Starehe na tondu maundu macio marauka maka affect andu a business na turi no tongoria na tugakorwo turi andu aingi aria turaruta thini wa biacara no kwirora turorera maira maitu magithuka macukuru maitu magithuka barabara citu igithuka sewage system igithuka environment igithuka ati ona riu ona mundu ya wina mukawa mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe ena mukawa haha na kibathi kirahurira hodi hau riu mundu ucio wina mukawa ni ararira tondu na biacara ya mukawa uyu wina mukawa no wina bathi ri mena right ya kura biacara mena right ya kura biacara yes mena right ya kura biacara nere ni marihaga igoti no kuri mundu murarehe pollution na mundu uri ungi utararehe pollution yani ko igure giuga mundu wa bathi ni apangu kurigana uria agirwo ni kuruta wira atakuhura mahoni ataguthukia konirera na njira ya ndogo na maundu mangi ta macio ni apangirwo wira wake. Haya, thengio muno mahinda matiratutekeria no nigukuria kia mwisho director agitekeria kiria egucokia na kwa ihinda ria ndagika imwe. Nairobi irabatara atongoria mahana atia niki mundu Nairobi afatie kurora agithie guthurana agithie nominations na agicoka guthie general election wa Gikonyo. Mundu wa Nairobi agiriwe ni kurora utongoria andu aria twinao na kana ni makunina mathina make no gutire utogwa ni akunina thina ni kuri andu amwe matestito na makoneka matingihota tondu ngikorwo uri thiini wa utongoria miaka 15 Kamau wa Kang'ethe na standard no kudeteriorate igathithukite ri ndungiheo chance ingi ni andu a Starehe urute umacokie hau. In fact igiuga na githungu ni ati Starehe it is on its deathbed nigukwira akua haria ona mundu ni kuhuhirwo rahuhirwo na miruki nigetha it is on its deathbed na koguo tutigigeterera igikue na thiko tondu witigiririo oguthiko kana andu mauga matigucoka guka Nairobi ona wewe mugeni ndugucoka guka Nairobi. Okay, ona wewe muigi wa biacara wina mbeca ciaku ndukuhota gucitonya thiini wa Nairobi rute wira hau no hakinyite ona wewe na baadhi yaku ndungihota kumitonya Nairobi rute wira hau no hakinyite mundu gutoka Kamau wa Kang'ethe ona wewe na mwana waku na niarikia standard niarikia form 4 kana niarikia university hakinyite ati ndungienda oke Nairobi na tutigeterera ati tukimithike na tumikire mutharaba acha tutigeterera hau na kiu nikio kiratumanie mwenyewe
nyende kwirutira gatagati ka andu aria atongoria aria mekuo nigetha ngena utongoria ucio na nigetha tugeithie kumiriukia kwanza ni twambe tumihe dawa nigetha hote kurugama tucoke tumihe dawa ingi nigetha ambiririe uthie na maguru. Haya, thank you muno Wagikonyo. Asante sana. Thank you kama wa. No ndego caria ringi. Thank you. Twaragia maundu matiganite makire. Na ine ndake na muno na nile ngukenda andu astarehe matwitu riu da twagweta mathure ndi mbunge wao na nigetha tuhote gucenjia maundu maya mai. Haya, thank you muno. Ucio ta Gostana ringa thogo Wagikonyo no wakumaitura ria starehe twaga gucokera tafarire no tha 8 nginya thaa 10 cia hwaini. Nä ndatiriha no njore gwa githĩnji nĩ araingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrora na kũramata mĩciĩ itũ ona tũkĩaragia cio tongoria rĩ tũkĩaragia cio ũteti rĩ ona mĩciĩ-inĩ nakuo nĩ kũrabatara ndawa gũgathecwo ndawa nĩgetha tũgaikara mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre mwagĩrĩru megũkorwo na Pastor Frank Njenga makĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ mĩciĩ itũ no mbere ĩyo nĩ tũkwamba kũinĩrwo nĩ aini a kwaya ya AIPCA Mwĩhoko Medium na tũkĩmamenye makĩria. Nĩ ndithiĩte ndĩ gũkũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.